gicunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera. Please hau handĩkĩtwo subscribe thĩinĩ wa YouTube, ĩtĩkĩra gũ subscribe na gũtũtigĩra comment yaku, ĩtĩkĩra kwandĩkĩra Rachel message ya kũmwendithĩria wega. Nĩ waigua rũgano rũrĩa naruo mũtũrĩre ũrĩa agereire, no ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ ndarĩ akua ngoro, arĩ o haha na nĩ etĩkĩtie ũndũ mwega nĩ ũriuma thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No kwa ihinda rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Baba Rachel. Baba Rachel, nĩ njũĩ Rachel nĩ agũtũtarĩria nĩ atwarirwo Kenyatta na agĩtwarwo spinal injury. Hihi kũrĩ ũrigitani wa mũthemba ũngĩ mwacaririe nja wa Kenyatta na nja wa spinal injury, hihi nginyagia nja wa bũrũri? Nĩ thengiũ. Twauma Kenyatta twathire spinal injury nĩgetha athiĩ eke therapy ahotage kwĩĩkĩra tũmaũndũ twake at least. Na twĩ kũu nĩguo twamenyire hena kĩronda gĩtũraga mũgongo. Ũngĩrora karatathi-inĩ gaka ndĩ nako, hena mbica ya ũrĩa mũgongo wa Rachel ũhana. He rithathi yatigarĩte mũgongo na nĩyo yatũraga ĩkĩrĩte kĩronda. Ũguo rĩu tondũ nĩ aremire operation nĩ yaremeire gũkũ, tũkĩgĩa na mweke wa gũthiĩ kũmĩcaria na nja. Ũguo nĩ twathire India nĩgetha athiĩ akarutwo rithathi iria ciakwamĩte. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga tũthiĩ India, na twathiĩ Ngai nĩ mũhotani nĩ arutirwo na agĩkate. Nĩ ũkũnyonagia mbica nĩ rithathi yaregeire mũnyiginyigi-inĩ, na nĩyo yarehaga kĩronda. Nĩyo yarehaga kĩronda. South Korea nĩ ũkũnjĩrĩte nĩ mwathiĩte. Nakuo mwathiĩte South Korea nakuo twathire tondũ harĩ andũ a wendi mwega matũcarĩtie hĩndĩ ĩyo maigua mathĩna ma Rachel ũrĩa ahana na gĩkuũ kĩa mami wao. Rĩu nĩ matũcaragia matũhe ũteithio wa ũrigitani wa kĩronda kĩu. Rĩu rĩrĩa matwagire Kenya, twacoka twahingũrĩra thimũ nĩ mamenyire nĩ twoka. Ũguo matũcaririe na magĩtwĩra marĩ na wendi wa gũthiĩ mateithanie na ithuĩ nĩgetha tũthondekwo. Ũguo rĩu particles, mbica-inĩ ĩyo nĩ ũkuona he particles ingĩ bado ndigaru ici ũrona gũkũ ũguo. Nĩ maugire no nginya ma play part yao, wĩrutĩri wao mathiĩ magerie kũruta particles tũu tũnini, tondũ nĩ tũnini tũkĩoneka thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ makĩrĩ na macini njĩku atĩ. Na nĩkĩo twahotire gũthiĩ nginya bũrũri wa South Korea na agĩkĩka atĩ. So arutwo rithathi India na tũ particles tũtũ South Korea, kĩronda nĩ kĩahonire? Kĩronda nĩ kĩahonire completely. Thaa ici rĩ, kũrĩ mathĩna hihi akoragwo namo kana complications akoragwo nacio nĩ abataraga gũikara akĩroraroragwo? Nĩ akoragwo na complication na nĩ tũkĩnyitanagĩra nake tondũ ndirĩ ndamũrekia, nĩwe mwana wakwa irigithathi. Nĩ abataraga gũthiĩ therapy tondũ ta ũngĩrora magũrũ maya rĩ, ũtungu ũyũ rĩ ti wa kũnora. Ũngĩona wahihinya ũguo rĩ nĩ hekũhondera, meaning nĩ abataraga therapy kaingĩ nĩgetha thakame ĩkahota gũ-circulate. Na ona igũrũ rĩa ũguo rĩ, ũguo ahana rĩ ndangĩtwara kĩoro na gũtirĩ kĩoro rĩu angĩhota gũthiĩ gũikarĩra, meaning no nginya ohe kĩrĩa diaper nĩgetha rĩu rĩrĩa arethiĩ kũ-dispose kĩoro gĩkorwo ti kĩgia harĩ we. Na nĩwona no ahũthagĩra catheter. Rĩu maũndũ mau rĩ makoragwo arĩ challenge tondũ rĩngĩ nĩ makinyagĩrĩra rĩngĩ gũtarĩ mbeca, tũkeyũmia tũkauga gwĩ kwega na gwĩ kũũru no tũgũika. Koguo kwĩ hĩndĩ agaga thera. He hĩndĩ agaga tondũ nĩ kwaga agĩte nĩ agĩte rĩu itangĩona kĩrĩa, na athiĩ thutha wa thikũ cigana ũna nĩ mekũimbũka. Nĩ ũkũnjĩrĩte wathiĩ India nĩ wonirio ũrĩa ũrĩmũroraga, mazoezi marĩa ũrĩmwĩkithagia, nĩ wonaga magĩteithia ona rĩrĩa hihi waga mbeca cia gũthiĩ therapy? Nĩ mateithagia tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno ndathomire nginya kũmũhandle, tondũ ta rĩu angĩthiĩ kũingĩra ngari-inĩ gũkũ gwitũ gũtirĩ kĩrĩa, nĩ ngũhota kũmũnyita ũndũ ekũigua comfortable, kũmũingĩria ngari na kũmũruta. Wakorwo nĩ kũmoya magũrũ ũrĩa abatiĩ gwĩka nĩ o ũrĩa ndagĩtarĩ ciekaga ngeka atĩ. No rĩu rĩ he macini iria akĩbatiĩ rĩngĩ wakorwo nĩ kũgucia gũtindĩka, icio nĩ wona rĩu ndingĩkĩhota gwĩthondekera kana kwĩgũrĩra, na nĩ wakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa aikarire ũguo nginya ũtũũro wakwa mũico kana wake mũico. He rũgano ũkũhete rwa spinal injury nĩ augaga arengwo magũrũ, augaga nĩkĩ? Akiuga ũguo nĩ akinyĩte mũico tondũ akĩrerwo tũkĩmũrera na mami wao twamũreraga nĩgetha rũciũ rwake rũgakorwo rwĩ rwega. Rĩu akinyire handũ akĩyagĩra kĩene
akiona nginya maundu maria abangite motoro wake ni ta makinyo muthia ni maguru nikio giatumire akinye hindi ya gwika ati uguo no riu ona thutha wa gwika ndona ni arahota gwika ati ni arahota kuria na kunyua ri ngiona utoro wake ndugukinya hau no agacoka thukuru tugicaria thukuru nekioneka ni twacaririe thukuru nekioneka na iguru ria uguo ri ngika ati ngimwira no agatwarithia ngari today Recho anginengerwo ngari no atware ndona mbica ino ni yake ino ni license yake ino riu yamuhotithirie nginya gwitikira gucoka thukuru nikio twethire KU nikumenya ati ni akiregete kuona atiriri riu mundu uturaga thiri angicoka eke ati angitwo mundu nake riu riria ndamuonirie ona atarikire tondu ndonire kundu angithondekerwa angithie neke driving agika driving na akihituka wow ni ndirona haha ena kirathi kia ngari kiria ngithomithia class H no atware ngari akihuthira moko gukinya bureki na gukinya maguta ciothe cie moko-ini na kunyita steering na ngari icio cikiriku cia andu aria mena disability gucokia thutha hanini tumi baba Recho gikuo kia nyina ni muhotete gugitoria thaici gutoria kieha kiu kuigua ni mwehereirwo kana ni mwagire na igutha inene ni muhotete gugitoria ni tuhotete gugitoria ni undu wa Ngai tondu undu haria wokire wina uritu munene muno na thutha wa maundu maria tuonete ringi hihi ma andu gutwariria magacoka magakorwo undu ucio ti serious Ngai ni atuteithĩtie tondu ni twemenyire ati ithuĩ twatigwo na ithuĩ twikuo uria wathire ni athire na agitutiga twiguku riu tuiganagira uguo na tukera Ngai ni wega tondu wakorwo ni ta andu ta politicians meraga mundu kaundu na akaga kuhinga riu ona andu mariugaga weri ni wekirwo na ni ng'ania na kumbe no kuga augire na ndekire riu ugekoraga ati ona andu ni marakweherera to wina mundu ungi ungika ati ungiguteithia riu ukaiguaga hekete ati no andu a wendu mwega mana tuteithia na magatuhoera na tukona ti theru muturo witu no guthii na mbere unjirire wi mundu wa cibarua ndiri handu ngiandikitwo na indi andu agire kuhuthira milioni ta 2 ni guteithiririo ni andu kana thutha wa gikuo kia nyina Recho ne media kuri andu mokire media otoguo mwiguku makioya mohoro na andu aria mahutirio ni uhoro ucio ni mahotire gutuhothera mbeca tukiona mbeca cia guthie kuriha thibitari na ticket ya guthie na gucoka haya baba Recho ni urutite wira munene muno gukinyiria Recho hau na njira ya kumuhe support tondu kuri muciari ono ungitiganiria mwana ugeri ni anema uria riu kurithie no we nginyagia kumwikaga therapy kumutigirira ni agia na mabata make mothe gutigirira ni athoma ni ukujirite wina mwiritu ungi bado we university ciana ciaku ni ciana ciendete githomo haya ugikara uguo ta muciari ri ni kioneki kiriku wikaragwo nakio kia mwiritu waku Recho ni ati ungienda ukanona hana miaka 2 miaka 3 miaka 5 eguka na hihi niki ungienda muno kumuheaga no nduhotaga kumuhe tondu hoti waku he hari orakinya kiuria kiu ni kina koritu hanini tondu ni ingigicokia na njira huthu nyendagira Recho maundu mega tariu ari cukuru uguo arikia na mathina maria thumbukaga namo magumwethera mbeca cia guthoma na arikia Ngai amuhe wira tondu ahutie nginya mundu wina wira ngimuhe amuhe ni ndimuhoyagira uguo na kuri maundu maria makoretwo bururi-ini undu wa moritu ri ringi ni thia ngatukanirwo ngaga anja ngima ya uria uturo wakwa ungirigiriria tondu riu uguo aikarite no wakwa na ndigocokera maita maingi no wakwa na moritu make riu ndimakuaga no ritu times 2 ya uria enamo ena uritu wa kilo 10 ngoragwo na wa 20 haya na hihi hekiuria ngukuritie he undu ngienda kumwikagira no ringi uteithio waku wa kimbeca ndurakinya hau ni ta maundu mariku macio riu muno maundu nikio tukire maundu maria akoragwo namo ri maria akoragwo akibatara ni abataraga therapy na therapy kuma guku ihuthagira garama ya ringi wethe taxi to guku gwitu gutire ngari cia matatu mundu ethaga ringi taxi ukamutwara kuria kwi barara ucoke umutware thibitari ni uririha
wakorwo nĩ kĩndũ ta gũcoka no taguo diapers no nginya ũrĩka atĩ ũrĩmũgũrĩra tondũ ndangĩgĩikara atarĩ nĩwona rĩu maũndũ ta mau na nĩwona nginya gĩthomo na ndĩmũkuaga na ngakua ciana icio ingĩ rĩu ona ingĩona mũndũ ũngĩndeithagia andeithia kamũrigo gaka nani ngateithia kau kangĩ wakorwo hihi hũthahũthĩirwo nĩ mũrigo. Wow. Haya, nĩtũgũkorwo tukĩũria athikĩrĩria aitũ hihi mateithĩrĩrie harĩa mangĩhota no kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kuma mwaka wa 2015 warĩ na mwana wetwaraga nĩatharĩkirwo nĩagĩa na wathe ũguo agĩire na wathe mũtumia waku nĩetwo moritũ macio gũthiĩ India gũthiĩ kũrĩa kũngĩ moritũ macio mothe ũgereire rĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ nĩ atĩ ũngiuga wĩrutĩte na nĩ atĩ ũngĩra mũndũ arona ta mũtũrĩre nĩ wakinyire mũthia rĩu ona bangĩte kunyua ndawa kana kuoya mũkanda kana ikie rũĩ nĩ atĩ ũngĩmwĩra tondũ we nĩma wĩna rũgano rũritũ rũngĩruta mũndũ ũrutani mũnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ rĩrĩa ona maũndũ mega tũtige kwambĩrĩra ma moru mega amenyage mwega ndũkinyĩte hau maitho make marona na harĩa ũru arona maũru maigana tiguo maigana no maninwo nĩ mawega tondũ rĩu nĩ kũringana na rũgendo rũrĩa ruothe tũthiĩte rĩ Rachel nĩ njũĩ hakuhĩ kũrĩkia na arathirwo athiĩte gũthoma tũĩ andũ moĩ kana mũingĩ ũĩ nĩ gũkua egũkua rĩ Rachel ona ũmũthĩ nĩ athiaga kĩrathi na ũcio tiguo mũico o ũguo ngoragwo na mathĩna ndĩna kĩrĩgĩrĩro Rachel rĩngĩ nĩ akauma na thome ena kĩndũ athũkũmĩte na gĩthomo gĩake ũguo maithori marĩa ngoretwo ndĩnamo no mahurwo nĩ mũthenya ũrĩa Rachel agathiĩ ateithĩke na aingĩre mũciĩ akorwo arĩ gĩkeno agĩũka. Rachel we nawe rĩ ũngĩkũria ũguo ndoria baba wanyu thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ nĩ atĩa wĩrutĩte? Ingiuga atĩrĩrĩ o mũndũ rĩ nĩ abatiĩ gũkenerera mawega marĩa namo na wona maũru moka mũndũ ndagakue ngoro torĩa mũndũ maugire atĩ mahinda nĩ mahonagia niĩ nĩ nyonete mahinda nĩ mahonagia bata nĩ mũndũ kwaga gũkua ngoro na harĩa hinya ũrĩa wĩnaguo angĩkorwo no ũhote gwĩka ũndũ ũwĩke hĩndĩ ĩyo. Wow, Rachel, we celebrate you na tugakwendithĩria mawega na ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku watwĩra ũrenda gũtuĩka counselor nĩguo ũrathomera wĩ mwaka wa mũico wĩ hakuhĩ kũrĩkia ũrenda gũtaraga andũ. Haya Rachel, ithuĩ ta metha ya Kagoni no twende kwaga gũcera gũkũ ũguo moko matheri na no twende gũkorwo tũgĩethera Rachel Pampers cia mwaka mũgima na therapy ya mwaka mũgima rĩrĩa arĩ thukuru wĩ handũ ũngĩthiĩ therapy rĩrĩa wĩ KU haya na rĩrĩa mũciĩ wĩna handũ ũngĩthiĩ gũkũ wĩ mũciĩ gũkũ Gathaithi wĩ thibitarĩ ũngĩthiĩ therapy so nĩ tũkwenda no twende gũgũtuga tũrĩ teroreri ya metha ya Kagoni no twende gũgũtuga na kĩheo kĩu koguo nĩ ũgũtwĩtĩkĩria ũtũhe namba yaku nigetha tumenye tũgũgũtũmĩra kĩheo gitũ ha tũgĩkũngũĩra ũtũro waku tondũ nĩ waregire gũkua ngoro ũkĩrũa na torĩa wauga mahinda nĩ mahonagia nĩ tũrona nĩ ũhonete na gĩkĩro kĩnene mũno. Tũhe namba yaku. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0704 465 187. Cokera rĩngĩ 0704 465 187. Ĩgũthoma ũ? Watũma nĩ gũthoma Rachel Mũnjirũ Gĩkonyo. Rachel Mũnjirũ Gĩkonyo. Thengiũ mũno Rachel. Na thengiũ mũno baba Rachel nĩ gũtũnyita ũgeni. Na hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra ya metha ya Kagoni mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaragia na Rachel Mũnjirũ nĩ mũrutwo wa Kenyatta University mwaka wa kana agĩthomera counseling psychology no mbere ĩyo athomagĩra thĩinĩ wa thukuru wa Garissa kũrĩa magĩire na itharĩkĩra rĩa Al-Shabab mwaka wa 2015 na tũtarĩria rũgendo rwake harĩa aumĩte nginyagia ũmũthĩ ũyũ kwĩ rũgendo rwa kuhona rwa kwĩĩtĩkĩra ũrĩa hana kwa ihinda rĩrĩ na mũno makĩria akauga nĩ oheire arĩa mamũtharĩkĩire na no twende gũtuga Rachel na therapy ya mwaka ũmwe na Pampers cia mwaka ũmwe no igwa baba wao no mũndũ wa kĩbarua ũguo reke tũkũngũĩra ũtũro wa mũirĩtu ũyũ na njĩra ya kũmũteithĩrĩria togwa kũhe namba yake nĩ 0704
465 187 0704 465 187 na watuma iguthoma Recho Munjiru tumukunguire tumuhumbe mahua tumugathiririe ni undu woguo erutaniirie ti aingi magitikira gwitiria undu ta uyu amwe hihi mangiakwire ngoro meyurage kana meke maundu maria mangi no Recho nginyagia ni etikirire gucoka cukuru na guthie na mbere na guthoma na toria wona to guthoma tu nginyagia ni ekite kothi tiganite ta driving ni urona driving license yake haha. Haya, hau niho tugukinyia. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni.